Hindi ya gucokia igai rĩa thirikari rĩa ciringi mirioni 23 wonjoria-inĩ wa ruhonge rwa githirikari rwa waaki wa nyumba nĩruo NHC, ruhonge rũrũ nĩ rwanĩrĩire mĩbango ĩrĩa menayo nĩguo gũtigĩrĩra nĩ matiria thĩna wa nyumba kũrĩ Akenya. Kuigana na minista wa waaki wa barabara na nyumba James Macharia, ruhonge rwa NHC nĩ rutanyite kwambĩrĩria itĩna rĩa mbere mwena wa Mavoko kaunti-ini ya Machakos rĩrĩa rĩratanywo gũtigĩrĩra nyumba ngiri inyanya nĩ ciarĩkia gwakwo mũgũnda-inĩ wa eka 25. Required to do what we call social housing within that 1 million houses, target. Do social housing so that if the Kenyan citizen is paying 7,000 shillings in rent, we can do housing which they can afford to pay back using the same resources they've been having. Hari kaunti iri kugunĩka na waki wa nyumba itenyihirie ngiri 5 nĩ kaunti-ini ya Uasin Gishu, Machakos ũndũ ũmwe na Mombatha. Nacio nyumba ngiri 1 nĩ cigũkorwo igĩakwo kaunti-ini cia Taita Taveta, Kericho, Kisumu, Meru ũndũ ũmwe na Nyeri. Mũtaratara ũyũ wa waki no ũratanya gũtigĩrĩra icagi ikoragwo gũkũ bũrũri-inĩ makiria kaunti-ini ya Nairobi nĩ cianinwo harĩ mĩaka yũkĩte. Mũikarĩri gĩtĩ wa ruhonge rwa NHC Francis Gitau Mũngai akiuga ũhũthĩri wa njĩra njerũ nĩ gũteithĩrĩria hanene kũhĩka waki ũyũ. We are currently working on the automation processes, which we believe is going to do that. We have also invested in systems that are going to meet the requirement of production of houses in the future through our APS industry. Munini wake minista wa kigina Henry Rotich nĩaranĩire kũnyitanĩra na rũhonge rwa waki nĩguo gũtigĩrĩra mĩtaratara yothe ya waki nĩ yakinyanĩrio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Housing has been brought into fore in terms of importance. Last time we were talking of Millennium Development Goals, which were 8. Housing wasn't very highlighted, but this time round going forward, housing is becoming very important. Kwa hinda rĩrĩ bũrũri ũrĩ na ũnyihu wa nyumba mirioni 1.8, rũhonge rwa waki rũgĩtanya gwaka nyumba mirioni 1 harĩ o mwaka. Handu-ini ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.